Iratũ ikoragwo irĩ cia mĩthemba mĩingĩ na o mũndũ kũrĩ o maũndũ marĩa aroraga rĩrĩa arathiĩ kũgũra iratũ. Nĩ ndoraga kĩratũ ũhoro wa ngothi ĩrĩa ĩthondekete kĩratũ kĩu, ngamenya nĩ ngothi njega kĩratũ gĩgũkorwo kĩ strong arabu kĩratũ qualified. Kama ni leather nilikuwa nataka kwenda kutafuta, ndio naangalia kweli kama hii ni leather. Another thing nitaangalia ni size ile nilikuwa natafuta. Mũndũ no mũhaka arore ũritũ wake wa mwĩrĩ, kiro iria enacio. Mũndũ no mũhaka arore mĩrimũ ĩrĩa enayo. Mũndũ no mũhaka arore ũrĩa arenda gũthiĩ gwĩka, nĩ activity ĩrĩkũ arenda gũthiĩ gwĩka. Warora maũndũ macio matatũ rĩ, then nĩ ũkũhota kũgũra kĩratũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ wega mũndũ kũrora ũraihu wa ndira ya kĩratũ kĩrĩa aracagũra gwĩkĩra kũringana na mahinda marĩa agũkorwo na kĩratũ gĩkĩ magũrũ. Magũrũ maku rĩ, matiathondeketwo maikarage ũguo ta ma mbarathi. Rĩu hĩndĩ ĩyo gũtinda na kĩratũ gĩikarĩte ũguo rĩ, mũgongo nĩ ũkũhihinywo, maru mahihinywo, na kũgũrũ-inĩ harĩa tũgwĩta haha haha ikinya-inĩ rĩ, mahĩndĩ maya nĩ mekũhihinywo. Koguo ũngĩtũra wĩkĩrĩte kĩratũ ta gĩkĩ atĩ ũragĩkĩra nĩ ũragĩkĩra Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, nĩ ũkũrwara, nĩ ũkũgĩa na thĩna wa joint na nĩ ũkũgĩa na thĩna wa mũgongo. No to wĩkĩri wa iratũ ndaihu tu ũngĩcũngĩrĩria mathĩna, amu ona iratũ iria itarĩ na ndira onacio irĩ na mathĩna ingĩkũrehera. Ũngĩtũra wĩkĩra kĩratũ gĩkĩ rĩ, ningĩ nĩ ũkwanjia kũgĩa na thĩna wa ta gũturwo nĩ gĩtende, gũturwo nĩ the heel haha ũguo, handũ ta haha ũguo. Mũndũ abatiĩ gwĩkĩra iratũ namba ĩrĩa ĩmwagĩrĩire na ikorwo irĩ njariĩ wega mwena wa mbere ũndũ itegũkũnja ciara ona kana gũkũhihinya magũrũ. Tondũ ciara cikũhihinywo, ciahihinywo rĩ, cigekũnja, ciekũnja ũũ cikarĩo nĩ kĩratũ haha, na nĩ ũkũgĩa na thĩna wĩtagwo atĩa, wĩtagwo corns. Na bado ũngĩkĩra kĩratũ ningĩ kĩ tight mũno, kĩnyihĩrĩire mũno rĩ, he ihĩndĩ rĩũkaga rĩkaumĩra haha ũguo, ĩtagwo bunion. Na nĩ ũkoraga he andũ mena mĩrimũ ta ya cukari kana ũrĩa thakame ĩtarathiĩ wega kana mathĩna ma kidney na ngoro ũguo na higo, magũrũ nĩ mekũimba, halafu ũgĩe na corn. Rĩu corn ĩyo ĩkũhihinywo mũno ĩtuĩke kĩ? Kĩronda. Na ũkona nginya mũndũ nĩ arakinya handũ aratinio kũgũrũ. Ũngĩcagũra gwĩkĩra iratũ cia mĩkwa, ti wega gwĩkĩra iria ihana ta taratari cia gũtũma ũkorwo ũrangithĩtie kũgũrũ gwaku thĩ ta ũrĩ magũrũ matheri. Haha hetagwo arch area. Handũ haha rĩ, kĩratũ kĩu angĩkorwo nĩ flat rĩ, kĩratũ kĩu gĩtirakũhe kĩ? Support. Angĩkorwo nĩ kĩyoete na igũrũ hanini ũguo rĩ, kĩu nĩkĩo kĩratũ ũrenda. Gĩgũkũhe kĩ? Gĩgũkũhe support haha ũguo. Yaani ndũkuona haha hakoragwo heyoete. No ona ũngĩkorwo wĩkĩrĩte kĩratũ kĩrĩa kĩagĩrĩire, kũrĩ na thĩna ũngĩ ta kũgĩa na kuhũ ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ mũndũ gũthithina magũrũ nĩ ũndũ wa gũikara na iratũ ihinda iraihu. Angĩkorwo nĩ ũgũtinda na iratũ rĩ, hwaĩ-inĩ waciruta rĩ, thambia magũrũ, na angĩkorwo nĩ ũnyitagwo mũno nĩ thĩna ũcio wa kuhũ kana gwĩka atĩ kana gũthithina magũrũ, ũthambie na tũmaĩ twa cumbĩ na ũhake ndawa kana powder kũringana na gathĩna karĩa wĩnako. Oh, it is very important wĩ hwaĩ-inĩ wakinya ũkarora magũrũ ĩ gatagatĩ wa ciara na ũkarora kana kĩ kwĩna thĩna. Angĩgĩkorwo we ũrĩ ũmwe wa arĩa tu makoretwo magĩkĩra iratũ o getha tu ũkorwo na kĩratũ gĩa gwĩkĩra, ngakĩhoka nĩ wagĩthoma atĩ gũkorwo na kĩratũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire kwahota gũkorwo kũrĩ ũgwati kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.